Mathaa-inĩ ma thaa 10 na ndagĩka 45 nĩguo Mama Sarah Obama akuire rĩrĩa kwamũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Jaramogi Referral mwena wa Githumo. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoretie Kenya gũcakaya gĩkuũ gĩkĩ, akiuga bũrũri nĩ worwo nĩ mũtumia njamba na gũtũra aririkanĩtwo nĩ itemi anyitĩte gũcenjia mĩtũrĩre wa mũndũ wothe ũrĩa wanagia kanya gũkorwo hakuhĩ nake. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake augĩte Mama Sarah ararĩ kĩonereria kĩega kĩa ũtongoria wa atumia, akiuga bũrũri nĩ worwo nĩ mũtumia wa bata. Hii ndio maendeleo. Hii ndio maendeleo mkubwa. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Twitter augĩte Mama Sarah ararĩ na ũcamba wa mwanya kũrĩa anyitĩrĩire famĩlĩ yake kuma rĩrĩa mũthuriwe akuire. Gavana wa kaunti ya Githumo Anyang' Nyong'o akiuga mũtumia ũyũ egũtũra aririkanĩtwo nĩ gũkorwo ararĩ nyina wa aingĩ na arakoragwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũteithĩrĩria ciana cia ndigwa na atumia ndigwa. Mama Sarah anihotanĩra ngerenwa nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria nĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria ciana nyingĩ na iria itararĩ na ũhoti gũkorwo ikĩamũkĩra gĩthomo, ũndũ ũmwe na mathako, kũrĩa kwanakorwo na Mama Sarah Obama Marathon. Mama Sarah ahurũka ena ũkũrũ wa mĩaka 99 na kuma gũkũ gwa Kameme TV tukauga aroma makwega kuraga, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.